Leo ni leo. Leo ni leo ithaa. Na ndahe kwa ukimwana ma. Ndaigua hena andu maramuhete ta muici. Ama he. Ore wahala murimo. Ore arakire nyumba ya ngoroba arakuire. Haria kumunyitira oguo. Nikenda kuo arekire. Tondu mwiri turathia college ndaratigire. No maundu maya. Ni atigire. Tondu na twathie mbere ya kwa thirikari na ki. Ihoto itironeka. Ucoka rekererio. Hatua mkononi. Ucoka rekererio. Nda kumukinya ngareke ngwiri. Kana ni ahetukire ni toikaranga we. Asa we, asa. Mundu rahurira thimu anjira atiriri. Haria kinyua thubu ni ngukihera. Haria enyua thubu guo ni ngwakura. No tondu ndaramenya kana ni tumuka. We tutige ni atarakimenya ndutige. No imagine nigetha mwana wakwa ndimutware college. Ndwari kana mburi ciakwa iheu ndacihurire bei. Nigetha mwana cia gathome. Wacendirie ta bei ya gute. Ndemengo. Niĩ na nigathire ka my brother ri. Kathire ka my brother. Me wakwa ararĩ form secondary. Tanjira. Rĩu egwĩka na ihuĩ. Kana na mwana na tondu nake ndaramenya nginya gaciara ri. Ũrĩ wagũrũka. Tutikũraga. Tũrĩ aciari. Tũgwĩka atĩa tondu ona ithuĩ ana magĩri kuorio. Ngania nĩ mũru. Ngania nĩ mũru. Ngania nĩ mũru wapi? Athia hau na kwa nyina nĩ ũguo. Tukajeta ndagarite irikuteyo iracunohira cijana. Mundu uri akwa nyina. Ithe turago kuri aruĩire. Ucio ni mundu unginengera muiretu. Mundu toire thingira. Taja kana ucio ni mundu unginengera muiretu. Ithe na nyina ni mekumenyera megwekaga ri mugunda mekwendia. Matware ciana mataneti. Na macoke ciana cukuru. Eguthitango. No kamuya kamũthitangĩte reke ngwĩre please ngũmũtandĩka. Ucio waku ni mwe tondu rucio waku no ohwo. Waku ni ekohithio kinya. Oyo waku wa secondary ni uikio kinyoyo. Oyo wako ndo akona ina kibande. Akona kibande. Haku hena rugano. No hena rugano. Rugano tondu ndari gwatiriri. Ni makaba mwana wangi akirihia college ino twanyita. Akiume haha ena kaundu gakothi gake. Nwanyita gaca. No arikie. Cukuru ni ekurikia. No mwana bado ekwamba guikara ningi muci. Mataneti ri. Ngomeno erihe. Mahiuhio mundu aeka hiuhio ri koguo mathomo maya kaida kau gothe ekuhiuhio ri mathomo ni mabanike kurugama acoke arihe na kuria riri bia theru na watu agwitia bia witie bia uretio bia niguo nyina aragia ni makwendia mugunda reke twamba tumuhutie na mama riaga ngima na mugunda cio njigua umite ino kimunda kiu kio nona mutu turia we mwena uria ucio niguo uraga ciana citu niguo atuma ciana citu ciene na gucoka mwena uyu ha ndu akiigua horo ucio no urenda munita nyenderie muti uma ndaiguire anyenderia goroma mubariti uyu obati kuma ta mbeca cigana haiya ino ajira 10 kemuria mundu wa itura ngai munya mwa guthecwo ni wajiraga 10 uyu na gugikinya atere ni asiro murega ko tugithira moko ko takia na ite mwana ke tutangirira atia Toto sori ndiragira. Ukire mwega. Na ugeta hinya thiko ici ii. Ni ngai. Ukire mwega. Tene ngai daga watu na utumira wega na Kristo. Kitu. Etiguo. Nikemwira kana wangeci. Oh. Simama pale. Sino ndele au. Tulia maru. Tulia maru mwana ke to. Ati huya wangeci. Atere. Kama kesi na ihu. Atere dake aitora. Ate wangeci kana ihu. Tia wangeci wako no yana rio. Wagacaruga wako. Waka ngethe. Etiguo. Maru. Eno. No njugurarira ciana we. Nikuraria njugu saitani. Komanada. Komanada. Dada na tumbo. Please, kwena mwana. Ala mundu aramuringa kaigwa ruo. Atiriri, ikara hau. Turakugura nginya urikua. Ngai na njugu wa no tubanga. Ni ukubanga ciana cito. Maciara tondu ndo mathukiye githomo. Itakie muma. Wene ndo urauga. Kuranga kende no tamba usigaso. Wende urauga. Gakomia mutwe. Wale kwanyu kwale wacoka ukagora njugu. Gakomia mutwe. Ujogo cire omothe gothi yako nogora nao. Icio kuriagira u we na tiga okufia kuria kiri. Era ne kuria. Itago exhibit kana ndo. Ali horo ama. Ndwarie. Nisi akwa njugu. Mwana wako agaciara ri. Ndi itakio. Wagaciara ri. Ngai itakio ini. Jambi waka ngete. Moyo woyo. Warigia. Unajua utaongea wewe? Mataya kwa mataya. Togo tware borithi. Mwakira borithi ni kirima. Kana togwetera mobu. Take turie. We. Kwanyu fio mugunda ne munene. Amundu ne mugaire mugunda. Tatu yatere ni ukwendia mugunda. Tondu wena taitu. Ate na kare u ciira ona andu ni guturakoria. Ciana ireko. Ta ciana ireko. Ya eno. Tokira. Tondu twa kwa sifu uyu. Niki. Wareke
Niki. Turagutwara. We mwajoria atumia aya. Mwajoria. Wewe msimtumia mena wana. Hizi njogo. Oga tuikiria terere. Ora gatwarie hizi njogo. Wewe simiwa. Musivo. Oga tuikiria terere. Ciana icio tikahuia. Mwana we evo mukeke kirathi gya form 2. Wakwa college. Evo mwana wa ndani. Niwe kule jiko kwa Kana ngora ngemo. Wewe. kule jiko kuna urio riko. Kira nyamaza. Murekire. Riu uyu ri mwana wa Gacharu niko form 4. Ucio ni mwana we na uniform wakwa college. Wanyita. Then what is? Niĩ cimu muthenya ũngĩ ndanyitire ona mũtumia ũyũ wakwa nĩ mũira ndendia mbũri cigana mwana ũcio arĩkia gĩthomo ũyũ aramũkanyĩrĩra ũyũ nake rĩ form 4 gatirĩkĩtie aramũkanyĩrĩra njambi harĩ mũrĩmo rĩ ũrĩa worĩa rĩ wakang'ethe rĩ o ũyũ ũrangwa na mũirĩtu waku atĩrĩrĩ ũrangwa na mũirĩtu waku apotigetie kwarĩria nĩgũmatikĩrĩria inyo edi tũngũmatikĩrĩria igenyo Haya nao ati ciana icio nĩ cigana Ithatũ nĩcio na nĩ ciana cia thukuru kinya becũkĩre apokĩra nĩ ũkĩre Ka hapo chini. nekũrara thĩinĩ apotige Kara hau. kũrathiĩ na andũ erĩu we apotige kũria ndenda atĩrĩrĩ na ndĩkwario atabaka ũyũ na nginya tũrĩka na ndenda apotige na ndenda ciana cia cukuru ũgathũkia weka irĩkũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ atĩ thirikari guko mwana wĩira ũrĩkũ apothikĩrĩrie nĩguo mwana ndĩna njata ya gũtherema mwenda gũthũkĩria njata yakwa atumia aya nyamaza atĩrĩrĩ gũtindiaga mũkĩmbe apothikĩrĩrie ũtĩrekanĩtie kũrĩa ngũthiaga nĩ ngũthiaga wĩra apothikĩrĩrie Wewe matokoe sheria usichukue sheria mkononi. Mkononi kutunga mtoto wangu mimba. apokotia mũtumia mũirĩtu kwĩna mĩaka igana Ukauge. Wewe nyamaza. we nyamaza nĩ cũcũ ũretagwo Angeci Ndikũkũrika kanua we. Nyamaza. we mwana wa thukuru mwana ta cũcũ we rĩu nĩ thikĩrĩrio mwana wa form 4 rũciũ nĩ wa ĩrĩ apotige rũciũ nĩ wa ĩrĩ nĩ twanyita airĩtu acio marĩ available marĩ mũciĩ Rĩu makĩrĩ rĩu kũ? mekũ tigo ndĩuga atĩ me mũciĩ ndenda ciana icio ithatũ igoka rũciũ harĩa wabici-inĩ hakwa wanyita nawe bas rĩu ũrĩ state guest Kenya. na rĩu irĩtu marĩa marĩ kũthoma ĩrĩ Wewe ni kesi. irĩtu marĩa marĩ kũthoma ĩrĩ niũ mũraigĩrĩra magenyo coke moko na tutha nĩ ũratũma maremwo nĩ nĩwe cibũ ayagu manamenere kĩthithi ũndũ coke moko na tutha abatige cibũ mũtĩthikĩrĩrie I have the right to be listened to I have the right thikĩrĩria atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ aya gĩkũya na ũthamire ndegũthama nĩegũthama ũthiĩ rondũ gũthama we Yes. ũthiĩ igoti-inĩ Yes. ukore roya Kageci akwandĩkĩre very fast a warrant of arrest Yes. wakinya rĩ in case ndekũbatara confirm anything rĩ just call me Right away madam. thank you mũtikamake aca rĩu rĩ apothikĩrĩrie nĩekũnyitwo mũthĩ haya Ndarathaka na kĩraũri ũyũ. mũthikĩrĩrie mũtitigane nake Tũringa. Aya. mũndũ ndaruaga na ihuti ũyũ Nĩ ihuti na kĩigana njogu. ndakwĩra atĩrĩrĩ no igua kĩrĩa ndaigua kĩgĩrwo nĩgetha warrant of arrest rĩ ĩkuma na thigari cigana nĩekũnyitwo mũthĩ rĩu ũcio akũrara kĩu mũirĩtu ũcio ũtagwo Angeci ona ndoĩ kwĩthamba wega igua Ndĩrakĩigua nĩyo ĩ. ũguo nĩ ũĩ Nĩũramũthambirie rĩu. nake ũcio waku ũmwĩre atĩrĩrĩ ekĩogokia mandee cia mũingĩrĩ hygiene very important hygiene usafi hygiene wajifunze kuoga nĩ mũtũrĩku mwagiru mwana ũyũ akũrĩpĩcitwo akoywo akateithio nĩ thirikari onokorwo nyina ĩmwe tondũ ndarĩ na bata na mwana na thirikari nĩ gũteithia teithagia yes Gacharu Atwarwo children's home. mwana nĩ ateithio nĩ thirikari koguo ena ngoro yaku ndwendete mwanake ũrĩa nĩ kũrĩpu arĩpire are you raping you yes agĩrĩirwo kuohwo You are rapist. yes ngiuma hau nja rĩ ndiramũkora njetereire hau nja
nie ngagire kumwira aca tinie akarega ngamwira aca tinie akarega riu ri gwakinyire atia hindi yo nie ndirekora gwake cifu arakoretu you rape he Yes. Kiwe kadha. I rape Kiwe kadha. Wewe ni rape. Ngereria unywaga njobi iriko. Nie ndigothia ino jama. niyo jamba okay ino niyo Jamba. jamba ikara thikä hä sorry Yes. Madam tu ongo tora mato yoy. Ni oje yaka niko jiguaga. we kile Ate we mato. we sere we ndiki oyo we atirere mati wena ta nyina we taikara thi ni tara kya gwera ni ndongo ira yu we ni ndongo ira yu aya we can you guys down no we can you have Ukana some manners kabaita ngioka ndoka kugira ki Ehe, hore roro. waigwa Ndori atirima. ni urata oyo Inero kurehe vita kuniki. wewe aja oyo Niona mwanake ndai na giona hani. oyo ndari Ndire. niki oyo yes sir ni turarikirie wega nigukorwo wabici the next like an hour all right ndukiwe muciĩ wakwa nakuo gwagĩtuĩkire ta wabici ingĩ ndokagĩrwo kĩroko but that's our work thank you waigo Yes, madam. we niwe ũrahe itũra rĩrĩ rĩakwa stress Na ndiri madam twaria ma. angĩkorwo hĩndĩ ciothe njaigua waigua hau Kai guria tiri madam chief. Kai niki ciriko ingiiguite yakwa. we kire to we ũrĩiyĩte mbũri Ndini kuigirirwo madam. Ni boria ni ndonete ta mburi itu. Ni boria mutumia ucio wina taito exactly madam. na ndirathaka nawe waigua masikia na usinidharau kwa kuniona mimi mwanamke Ni sawa. heshimu kirauni Yes. masikia the other time urahura muthuri uria wetagwo kanyua baki He ucio muthurie. He. Watu wakina munyaka. nĩguo ũrĩa ũraria nĩguo ũmũthĩ ngũcamonĩte tondũ kũrĩ mũirĩtu ũrĩ na igu Nĩ tukara mutumia nae madam chief twaria ma. Tukiaragia mai ucio ta muiritu. let me tell you that lady is less than 18 years Less than ndakinyĩtie listen ndakinyĩtie mĩaka 18 muiritu athia. but the moment I realize that she is pregnant and it is yours Ndira kurete Kĩng'ong'o mundu athia kira butuko ena kibandi tumukimia kiko 18. Sio ni setup nataka kunifanya hapa hivi. Niketha munyitithie. we Munyitithie. Nitangigithikira go chief. Na tikutharau kirauni giaku. na ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ni ndienda mũndũ ũroka kũhana ta arahe ũhoro Tio ndikĩgwĩta hau ndĩ mũkĩgu Ndio na mundu igotini ya begoro tetetere. Ndio na igotini ya begoro tetetere madam chief. Ndithiga ati mũkĩgu. nĩ ũgwĩtetera Ni sawa. no nĩ ndĩrato nĩguo ũrĩa waragia Rĩu You're so we. rude. Ujuria ati nĩ nyuaga madam. kĩ nĩ nyuaga baki Ai ndinyuaga ni. Bwana Sifu. na baleti gwakwa gũtikarwo tiukae chini Pita huku uketi. msongee Nipe nafasi kijana. Utakia mwili ya bogo. nĩndĩretire mwanake karibuni sana Asante. nĩndĩretire mwanake na nĩkĩo ndĩragũtũmanĩire thank you nĩ gũtake initiative ya kũripoti ũhoro ũyũ
Moiretu, how are you? I'm fine. Ati form K? Day form 2. Te form 2. Ila day 3. Ate form 3. Can you keep quiet? Te form 2 na form 3. We na miaka igana? 16. Mundu ya kilabu yake. Tikirabu yake. Oyo. Oyo kona klabu. Oyo na kilabu ya Karomaido. Kai Karomaido gikiao. Varari wangesi. Kai wangesi ari okieti oyo. Ni tutago wa ilimu. Tiwitago wa ilimu. Ati akonguo go atokua. Ati Maito. Toa ilimu. Oyo etagwo ati. Etagwo wa irimu. Varari kuli mundu uyu witagwo Varari. No. Ni mwari wa nyina uria mukuru. Na kayo thia kilabu kayo thia kilabu. Ai twagicamani na kilabu Madam Chief. We niwe mundu uyu. Niwe mwene nda yaku. Ai we. Ongea wewe, ongea. Ai ugotuko kwa chief. Mwacemanirie ku. Ariama. Twacemanirie tauni. Atiko. Tauni. Handu hahana atia hetagwo atia. Karomaido na house shopping center. Do Ariama do anirire. We na wewe tenda ujire atiriri. Unaweza kukutana mtu ushindwe si yeye. Sikiza madam. Dikiraria. Eni ni kibande kiandikitwo Varari wangesi eni ID. Na kwanza anyonirie ID ogwo na athirie kinya kirabu gitagwo Karomaido uyu. Athirie kirabu gitagwo ore kutesemania Karomaido. No tosemania na kirabu. Ni wakihenio but thiini wa watho ri gutire maheni kana gutire ki. No juri atiriri. Athanda raini ici ni atiriri. We mwana ni wa miaka ndetagwo Varari etagwo wa irimu we ubatithitie atia Christine wa irimu etagwo Christine wa irimu but riu ri angikorwo na ni muri na Varari cio ri Runa kira tumama ke Madam Chief ri basire arete nguku na itumbi jori atiriri niwe ri mukoragwo muri mundu uyu ni ndaguruka nie we na we njira ni wande Ndikiri atiriri uhoro wanyu bwana Sifo. Ni kwega. How are you? Yes, atiriri ndikiri atiriri. Kai, twamia kwa ira gukiura. Kenya kibu kiria wetwarirwo ni kwanjia kugira kiria njohona kuria ngiambatagia Riu andu kihorere pole. riu ni mukunja kira nyumba gutire mundu uragurarire. Asa no muthiru wako ni arahutirio kuguru. Ndukake. Turabatara mbeca thibitari. Ni kana ngumana kuguru akiri ona kuo kuguru kwiho ni riri uria mundu oka hua. Haya riu wagitukora gatagati kondo. Okay, thongai. nie ndiguthia Ino ni ojamba. Okay, ino ni ojamba. Ikara thikihe. Sorry. Yes. Madam Chief ongo tora matoyo wi. Ni oje yaka yuko jiguaga. We kio we. We sire. Wewe ndikio uyu. We atirere mwe uona ta nyina wewe tekera thi ni tareke ngwira ni ndongehira igua we ni ndongehira igua aya we kadi ukaiteo no we kadi ukana manas kabaita ngioka ndoka kugira ki waigwa ndori atirima ni urata uyu Inero kurehe buita kuniki. Wewe. Ayo yo. Niona mwana ke ndai na giona hani. Oyo ndari. Ndire. Niki uyu. Tondwari nigutira makana ndwari. Mwajigirira niki? Abokire. Reke nyinuke, reke gacoka ni. Angikwa mwire tu uyu. Reke thie. Angikwa mwire tu uyu we ku identify ri. How stupid can you be? Kongikoro ri mukigu kibanda kiriku. Ati we uma na mundu na ni muthiaga nake. Andu ramumenya. Nguri atiri Madam Chief. Mundu engiuka kuni kibandi gake kwire kibandi giakwa. Ndamuria atiri I asked her. Yes. Ngimuria reke mwana arie. Ndoni atuika mwana ici ogwo Ndio mwana wakwa. Mwana wa mundu. Huyu ni wa state. Ndareke ngwire mwana. Oyo na watu gucira. Mwana wakwa nake. Ndakwa mundu akite twacemani na gikirabu. Asikura na klabu siku. Wewe. Uga. Twacemanirie nake hau nja ya kirabu kia Wangeci riria atigite thimu utuku uria yaturaga na message cia M-Pesa cia wira nie ngikinya hau nja akianja kunjita Wangeci nie ngirega kwihugura sonini njotinye Wangeci ni dire digite karita ita iria kwa cifuko ria wira wa nie agiuka akinyita guoko
Kimira ni tigana nani ndikoi ni ngoi gukuitura no ndikoi uguo urari horo wa ndaimono eno ari ndaimono ajira riu urakengana ni kina nituyini ndamira ni tiga gukunja ngui ri ni tutuyine uguo ngimwira ni njitagwo wa irimu no anga tuhanaine na wange kibande kia wangeci wari nakio mwana na ndarutia kibande kia wangeci ndotirikia details yakio na nigukwira kariri riu ni ngimwira ngimwira ni njitagwo wa irimu no anga tuhana to ni twiragwo tuhanaine no ni ndionaka ngimwira no anga tuhana ta tutware haha haihu nguria ni ndiratwarira wange cigiba ndiratwarira kiria thimu ngiuma ndirakora anjeterire hau nja tondu na ndinaingira kirabu ndingina hau mekagira nguo ni ndiramunengera thimu cibu ngiuma hau nja ri ndiramukora anjeterire hau nja ni ngagira kumwira acatinie akarega ngamwira acatinie akarega riu ri gwakinyire atia hindi iyo ni ndirekora gwake cibu arakoretu you rape he yes kiwe kadha I rape kiwe kadha wewe ni rape ngereria unywaga njobi iriku omogore uyu yani umwete njobi tu anywaga regiura uyu anywaga regiura akinya musira sigana regiura ni ndo regiura ni njobi reko bya tuma thukumu uyu ni anywaga regiura unywaga regiura kegi mambo kwa ni asio eno we sifo ngoja madam chief ngereria listen from both sides no listen from both sides okay na no le listen from both sides ya thini tondu ale utegeteka at the boy child no era vinyerio don't listen my side of the story ona boy child ange ciana ici no nginya mumenye atiriri jori atiriri madam chief kuma gutaheka taheke kioro biutaheke kuma menya madam chief mwana kibeti aliko ucio agitaheka ena leo jori atiriri madam chief na wajita mundu mugima ni sawa jori atiriri kuma menya ena dai thais ni bingo report kuma menya damu rep ni nikiri tuma goto treat rogo tamenya ni drara thini chief ni kura thini tondu aliri ziwezi ko mbere jori atiriri huyu mtoto huyu msichana huyu timuri mbele yando kaende na vinyatia wanyita atindui kaende na vinyatia mbele yando tondu oneka ona tokutai na hija nonsense mbele ya watu ugakuwa mwana wagakora gwaku conoka wa gutiri mundu utagikuona ukuwe nginya cibukire na hinya tani woe cibu tuoneka andu bia cibu ni mandu masema kugirira ati kujigirira ati mara ndirigwa ati ni ruga ndireire mburi maranga ni kayaro ni njika kila kitu thini itura riri ni mugeni wa state no kuja kijana no we no I have to be listened to no kinyamo ngethikiriria lazima mnisikize ngoja ofisa ngoja kidogo wewe ofisa na tiko madam chief sikiza hapana mikono it is very unfair it is very unfair wangeshi it is very unfair it is very unfair na mwikaga mukimenya gatiriri no mugakua ewe ne otagakua Really, I'm very sorry muciari niguo na nikio rigwa tuki advocate maundu kinyona macukuru-ini ciana ikoro igithoma maundu maya ma sex education nigetha mwana akakoragwo akimenya ugwati uria uriho na on also some self defense kwa nini ungepiga du si alipewa pombe akakunywa akaleva saa ile akileva ndio sasa alienda akapigwa na igwa aligirwo koringo nditoko aligirwo akorigire na gudikana ndiranyita guo aligirwo go na kioya na gikati so ukoro riri ndi atiriri we ni wandikire statement akirire uguo nginya tha iria arambirie gutahika uguo na gitahika ona na ihu ndari ndwandiki ona ni mwenye ndaje tondu angikorwo ni intimidate ri no remo ni kuga so that is not a problem kwoguo you kwoguo ena ngoro yaku ndwendete mwana kioria ni kuri aripire are you raping you yes are you kwoguo you are rapist yes
niko yani we ni victim rapist ni o rapist no ari pa wakio thiini oya akora kwa rikiritu riu gwikwa ati aruta ihurere immediately ngai gwikwa ati yagikua ya rapist atirire rapist sifo atiriri uthiaga atia ona mwana ucio ri ndeo ri ena right ya gutura mwana nigikeno gakwa kangi kutigekeno nigikeno kia mwana ucio guciarwo ena right ya gutura riu ri oru ni akona mundu wa kumwira ati nyina ni wa kuripu kana ki acha okay riu ri icio ri muiritu ni arabatara counseling ni thikuritwo muire wewe tikwenda ndeto icio muiritu ni arabatara counseling etigo mama yake riu ningi ataro ateithio psychologically ena thina tikira kuhana ati unire akuripwo ti ona tiga ihu peke yake ri ni njui ena thina muno psychologically ni mumaku kwendo kia hinya utikindu kiruta endo wa hinya eno muthuri wakwa tukenda na njenda kia hinya kai no waragire ciana torajira ndiaragira riu ndio hingo yo ri hingo ni undu wa maitu na kiri ni twera gwatiriri hika tondu gwitu ni ndirikana gwatwarwo tuburi tuigana ona na ng'ombe niki akurehera gacaru riu ri bwana horo kuri hagia kuri hagia ko abotige na ndecio kuri kociara kugia kana riu ri atiriri mwana ucio ri ni arabatara psychological kiria na ukumutwara PGH omutwara PGH ri ni kuriu thibitari ku general ne kale kamaru wangu kuhara ka kumurifa ku nigetha athi eco counseling eco ta counseling maita ta matano uguo nigetha kimundu giki nikiririhaga kana tondu iyo tondu ni anda age na ni ndamurifa ri iyo ari heago free riu ri thirikari uri ndatwara cero thirikari hari ndu muhitagia sero ri irandehera ki ni aragura nabi na ki tiga toguo gacaruke ngwarerie thirikari hari ndu hitagia mwana ndendaga mundurume uyu ndendaga mwana mwagiru mwana wa kurepestwo akoyo akateithio ni thirikari onoko nyine mwe tondu ndae na fatana mwana na thirikari ni guteithia yes gacaru atwaro children's home mwana neteithio ni thirikari tauga atiriri ndeto ici thirikari ti gutwara maundu mugakigamia moco mugatwara straight tauga atiriri oyo mwana kenda muona nja atandehete madam children ke ngwire please atiriri matua macio muratua ri it is not 100% in the interest ya muiritu uyu muiritu tuuga ati ona riu ona oragwo riu uyu aragwo riu tondu riri tutimuragira mwana no agaturute ihu riri tutire mutaithia ati gwika ati uraria ati ni kwani ndari tondu wa riri akoti uguo mumenye wa mungi mute wewe na bata na ihu riri we na mutiteithia na ndurauga uria mwana eguciarwo na ekurerwo ndabada uga ati no counseling mwana ciarwo akongithio counseling ahore mwana wateithika nake tuthie ndikwenda horo wa we hii ni ofisi yangu. Can you leave the victim with me? Victim na mwana yako ndenda moire tu aikare ha yo ndio viki aikare ha aikare ha inyuthi ambai mume tukume kwa tugutwa sawa kiki mundu ndiko matwa how are you? I know you enjoy do feel wega. I can imagine what you are going through. But the best thing ne utiweko therapy, counseling, weko counseling 5 sessions. At the end of the 5 sessions, uketwaje nawe. Etigo? Sawa. No ginya ndereige. No ginya jikare nare. We wana weko counseling ri matwe maku ri ona kondo wagiro ni gwitwe matwe you are still a minor na tondo still ale ndirona ale makurigiceirie I'm still ndirona mari in a position go ku advice wega ri first of all you want weko counseling kwanza wambe we understand no gerie kunyita few na nigetha nimeguteithia gwiciria wega sawa ena shukuru no ndejega shukuru ngeje counseling shukuru ni ubataire gwitikirio thirikari ubataire gwitikirio thirikari ona korwo kuri na shukuru
hau hakuhĩ yanyu ya day, you can still go there. Sawa? No andũ matikwĩrwo. Matikwĩrwo na kono marĩ menya rĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩrwo thi counseling nĩgetha psychologically rĩ ugerie kũgĩa na empowerment. Sawa? Haya. Hau ha youth. Thank you. Sawa sawa. Maundu maya some cases also could deal na she needs to